Ndethengio muno makirie ngakihokana uragithie na mbere na kwirorera Gikuyu TV murori wa Mugikuyu. Umuthe ni wakana na muthenya wa umuthe na muthenya muno makiria guku muci munene wa Nairobi muno makiria tukimurika gicigo kia ubunge gia Kibra kuria ithurano cigukorwo cigithie na mbere muthenya wa umuthe rugwa kahinda gaka ni ciambiriirie kuria kibiraga ikiona andu no maragithie na mbere na kuyumiria thiini wa iturwa kana thiini wa nyumba citiganite niguo makorwo magicunga kura gukorwo magithura murwiri uria wothe ukoretwo ukiyumiria thiini wa kurwirira gicigo giki kia ubunge gia Kibra. Na netabarira ya Gikuyu gwatheruka na turi na mheshimiwa kuma kure mwena wa Bogo-ini kure thiini wa county ya Nakuru. Mheshimiwa Bogo wa Bogo-ini uguo niguo etaga kuma mahinda maria tukiriganite nake no rigwo kahinda ndia kimenya kana ni agicenjetie maritwa ni wega akorwo agikugeithia we mwiroreri agikwire maritwa make niguo tukorwo tugithie na mbere ona ni tutigeithanite reke twabe tugeithanie. Mheshimiwa bwana atia ndiye na uru bwana John uri okwo wega na mwathani no wira tu ta mwandu iria gwiciria ni mahinda maigana ona tukiriganite kumorira wiriga thiini wa gikaro giki wega ukorwo ukigeithia mwiroreri niguo tukorwo tugithie na mbere. Mwiroreri wa Gikuyu TV ndakugeithia kiroko giki kia umuthe na ngwire ndukathame mitambo-ini niguo nigetha tugitere tange maundu maigana ona nima hamari twinjitagwo Bogo wa Bogo-ini otoguo John auga na gwitu ni kuria Subukia sub county niguo kundu gwitagwo Bogo-ini na ngagitwo Bogo niguo cia tene kwari na Bogo nyingi muno kuu gwiciria na Ngai no mwega na no mwihokeku ngiciarwo hiano Bogo niguo no ndikirwaga na thiini wa tabarira ya Gikuyu gwatheruka tukiri na mheshimiwa Bogo wa Bogo-ini ugikorwo na kiuria no gukorwo gituma kiuria giaku kugerera kibugo 72189 kibugo 311 mheshimiwa tukiambia tukiambiria na gicigo kia ubunge ya Kibra na wakirora muno nginagia muthenya wa kiumino waikorirwo kiona maundu ria magikorwo magithie campaign cia koretwo cikiri nene muno makiria mwena ucio kiona okorwo ni Jubilee yari kuu okorwo ni ODM yari kuu na ODM yake ikina cia masitiganite uguo ni kurania kiama kia NASA nigiatukanire gikirio kum na githurano ni kiambiriirie no kiragithie na mbere andu no maragithie na mbere na kwiyumiria kundu gutiganite niguo makorwo magithura mubunge wao. Hihi uhana ta mutongoria uhana ta muteti na umwe awale bayikoragwo na ugi wigie utongoria muthenya wa umuthi urona maundu mahana atia? Ni bwana John ri niguo nyendaga kwaria the fact uma nyendaga kugutha haria hariho mucumari kiongo nyambe njuge atiriri ungirora githurano gia kibirari kire kiratumanie hakwa jaka efiu ngoro ndina kiha kinene muno ni andu acio uria matoire niguo ni andu acio gutiri mundu uturaga marumbuyagia na ungirora githurano kiu kana campaign uria irathia na mbere magithie gwetha kura ateti magithie gwetha kura ngwire wira wa mana kihoto ni arume marathima na hinya niguo haguo hawatire hari atire campaign kana andu ni arume marathima ni hinya wa gicoke ndakionekane marongoreirie 2022 okay haha Raila na Ruto ona Musalia naenda kuonia Raila arioku okay ungirwa wega weka mathabu maku urore wega weke uthuthuria wega niguo ni ukuona andu a Kibra marahuthirwo ni anene guthima na hinya okay ndika no anyita na nigetha mundu uri ugucinda ri ambirie kwira uri ongere 2022 uguo no guo ngakuonia niguo mauga kang'ethe wake kanyoni wa ng'ethe uguo ni guo ngakuonia kanyoni wa ng'ethe niguo no kode muikia wa kura wa Kibra ndingithie no ria ateti marauga ingithie no ria
mathina maria twina mo ku Kibra tuone no ukoretwo hakuhi na ithuĩ muno na nĩ atia twanateithĩka nĩ ũndũ wa kĩrĩa mundu le mwana teithika nake hau hati kurora ati gicoka kia mundu kana mundu uria hana ni kurora wira uria agikorwa akiruta ni na nikio ndirakwira ati riri bwana John muikia wa kura ni agirirwo riu kucanuka ni ndida agikuinira rwimbo ru negwa utongoria ti guthima na icoka utongoria ti ritwo negwa utongoria ni ciiko okay nduika no anyita reke andu a Kibra na ndamathaitha muno negwa uno utuika ringi matigu kuona kanya ga gwika ati negwa gutwirorera no ikoro iri kindu twitaga lesson kana reke a Kenya angi mathome na horo wa Kibra ko andu a Kibra no mathure kuringana na uria o mareigwa mawigwi mao uria mareigwa negwa kuria mangiteithikira nigetha atongoria nao magie na kindu twitaga lesson onao mathome negwa mamenye atiriri thaa ici ri Wanjikũ arithuranaga kuringana na maundu maria mutongoria uria arona ya gutwika wa kiguni ucio niguo undu uria wa bata negwa no ti uhoro wa guthima na icoka nema na nikio ndirakwira atiriri tugithura mumbunge na ndirakenire muno muthenya ungi ndironire Moses Kuria agithie gucunga mugera negwa on behalf of parliament na no twaritia amwirori negwa ngikwira Kenya council ya nene twinayo ona ti mutongoria uria ukoragwo hari negwa ni andu aria tutumaga hari nyumba ire ya iciriro tatu nio magirirwo guthondeka mawatho nio magirirwo guthondeka policy nio magirirwo nio mena ugi munene wa gucirira bururi kuga ati bururi turenda uthio no nio mathondeka nginya budget ati bururi uyu witu nigetha economy ikure kuma haha nginya haria ri tuguthondeka budget ino ngirigaca tukumehe mbeca cigana ona mabarabara tukumahe mbeca cigana ona uguo nio mathondekaga structures koguo haha thiri ithwe nikio tuthiaga guthura andu acio metagwo bunge member of parliament very important na nikio ndira andu a Kibra maikare thi marore ni mutongoria uriku wagiriire naguo hauwa mundu agithie guthurana rucini rwa muthi akorwo akimenya ni mutongoria uriku aguthie guthura ni mutongoria wa ati aguthie bunge uguo naguo arore maundu ma bururi na arore maundu ma Kibra akeredirie maundu ma bururi arore maundu ma Kibra naguo Kibra ni slum andu acio ri magwakirwo nyumba atia ada the agenda big agenda 4 ya president twina housing naguo ni njira iriku njega andu acio mangiakirwo tunyumba mangi afford naguo na maundu mari important ni njira iriku angithie kwaranĩria na mundu ta governor nigetha macukuru metherwo migunda ya gwaka macukuru naguo na cioro na andu kuu ni kundu kumwe gukorwo na thina munene muno mundu ugwitwo John Mo naguo na koguo ri korwo ni ndirathi korwo ni muikia wa kura umuthi uyu ingiamba guthii kwa analyze atongoria ciothe itakurora kiama kana itakurora no ura marathima na icoka nao tondu ucio ni wana na ni njugaga ucio ni wana na riria Akenya magatiga urimu ucio niguo bururi ukagira na nikio ronire Moses Kuria agikinya handu andu tuthuranaga na ciama tugathurana na wave riu twathurana na kiama ri tano wathurwo na kiama kia mugathe Uhuru wa Kenyatta kana kio ri ungi ri negwa uria ri akorora ugeteka nema akwira urikuja hapa na matuta negwa ukambia kuingiria yo ndika no anyita ndona tondu ti andu maguthurire kuringana na wendi wao maguthurire ni undu wa kiama na urimu ucio ni tukwenda tutige negwa tuthurage atongoria kuringana na uhoti wao kuringana na meciria mao tugeka uthuthuria wake na baraginyo nigetha tugakorwo mutongoria ati twamutuma kuria nyumba ya iciriro mundu ucio ni akuhota guikara thi akahota gucira na kihoto mundu ucio ni akuhota nginya ona guthii kwi mutongoria wa bururi amwire ona tondu urauga o munene hai haha tweka hena ugwati tondu mundu ucio ena kindu tureta goodwill ndari na ungumania ndari na uhinga thiini wake araria maundu maria me mama maundu mena kihoto nduika no anyita ndanyita no riu ri
ohoro wa kiama ni uturaire kindu twita psychophancy kiama na psychophancy ni kuga atiriri oria urathie na mbere na kwaririria ati mutongoria uria wa kiama giaku ukoneka ati we wi mundu mwega gutire wega wi hau no ndu ucio niguo tuikitie irima especially andu a gitaro giki gitu kuria turaria ruthiomi ruru twaragia tuthuraga atongoria na atongoria ucio tutiko tumathuthuritie na kinyi tutikoretwo tumaigeire gabiro one kiu nikio kiugo riu gabiro tuoneka ni karugamete kana auma mundu karathi kuhutia aria thungwa niguo mundu murungiriru mundu murugamu guo niguo kimitugo that is niguo gabiro ya mitugo tire ya miako riu ri niho ndirakwira Bwana John riria tugakorwo turi andu a gwika uguo ndirakwira gutire hindi tugakorwo andu a kwirira na nikio rimwe wanjuririe akandi watangatanga kana kiereweke ngikwira ni ucio wothe ni urimu niguo tondu thiini wa utongoria wa bururi ri tutirabatarania tangatanga kana kiereweke nima turabatarania mawatho mega turabatarania gukorwo twendanite ithuothe tutirabatarania ndwe kuga tangatanga na kiereweke undu wa mbere wita mutongoria nima kuu ni kwamba kwa turania ni kwira andu ithuĩ turi andu abata inyuĩ mũtirĩ abata niguo no ucio ni wana no korwo andu aya othe mbaragia na ruthiomi rumwe rwitagwo Kenya tukorwo ati turaciririra Kenya turaciririra bururi witu turaciririra aikari a Kenya niguo othe tutingigua maundu maya no riu tuigua maundu maya tondu undu wa mbere umenye atongoria tuthuraga ni andu meendete koguo onake Wanjikurire eguthurana na to kibira turarongoreria ni bururi mugima wa Kenya akonde kuria kwanyu Subukia orta mayo guo mundu akorwo akirora ni andu acio magaikara thi makiuria atiriri mundu uyu ri reke twambe turore mitugo ta riu ri ungithii kundu ta America niguo mutongoria agithurwo aroragwo kuma riria aciarirwo nginya haria akinyite tiga guku twambagiria kuga ati integrity ati muthu ati ndukinyite ikiro cia integrity na hindi warorwo ri kwi hindi wohetwo njera kwi hindi waigite mugunda wa mundu na still wathie kuria ukahitukio ati mutongoria wagirire gwika ati kuhiukia wabici ya muingi no kuria nginya angikorwo ni worire no wona uria mwirore tari utawe unjiraga kuria we umiririe warugaga rugiri ukora mathaa ma cukuru niguo kou ungimenyeka niguo wekaga ni wona uru gutire tongoria ungiona no no kwagirwo uko kuri Kenya exactly nigetha tuthure andu matari no cuke niguo tondu ngirora atongoria itu mama mamwirore no ucio niguo undu uria wina kie nene muno niguo andu acio ngimorora wega matithuragwo nigetha makahangire Wanjiko matithurugamaga nigetha ati makathie kuhangira Wanjiko niguo ni kwihangira especially na ni undu muru muno niguo andu aya agwitu Mount Kenya na nikio ndakuririe atiriri una riria devolution yokaga ni ndonaga area ino ya gwitu kana nturayo tubeca tunini kana turayo beca cigana ndonaga devolution Mount Kenya igituika taradani niguo tondu mabatara baitu mari manini muno na andu aitu ni merutagira wira ni twari na resources no riu ciothe ciha na ndi yakendire muno Bwana Mwiruri niguo ona utuika mundu ucio ni ageretie hanini kaundu kamwe karekekire kega muno na ni njuga kaundu kega geke kanini njugaga niguo ndione Mwangi wa Iria ahingurite kiganda kia iria nima kaunti-ini yake nigetha murimi wa Murang'a endiria ciringi 35 andu ake ndonire ngina atongoria maumite kuria Nigeria magathie kuona kiganda kiu niguo no ucio niguo utongoria turenda Bwana John Mo niguo tikunjiraga ati tangatanga kiereweke me I call it nonsense kana ko ndinga ndimite lambish niguo tondu ndu ucio nduri na kiguni hari Wanjiko na niho ona harakinyite handu ndiroririe andu atiriri niguo tondu maita maingi ni tugaga twina thire aria angi makauga tutire twina thire wa utongoria ni urimu ni ri uri waigua mundu akiaria ati thire wa Wanjiko ni uriku njira unjire atiriri ni ri uri waigua mutongoria uno mwe arugamite haria king'ang'a-ini akauga riu ri 2022 thire uria twina gukuri Wanjiko kana muikia wa kura ni uyu no uyu ni twamereire giki
na tutihingitie Nĩguo. kana mundu agoka akoya stoko akauga kuringana na thirĩ uria twambikirwo ni Wanjikũ ri na hau niho Wanjikũ ndirenda amenye ni atige gutinda arumirire thirĩ wa mutongoria Nĩguo. ni arumirire thirĩ uria mereirwo. Okay. Na mheshimiwa tukimureka thiini wa gicogo giaku kia umbunge kure mwena wa Subukia, hihi maundu megie utongoria na riria mwana ikorwo mugika campaign, maundu ta maya makuona ati muingi wa kure mwena wa Subukia ni urathura atongoria matagini maundu manahanika atiriri mwiruri wala korwo ri thiini wa utongoria utati niguo ndatenda kukwira uguo ukwira atiriri niguo na to Subukia wiki icigo ciothe iria turaria rũthiomi rũrũ turaria niguo kwina mbu kana gutiri na mbu kwina mbu uguo ni gukwira atiriri onao matiarumirire maundu ma turaria kwanyu kwina mbu ndikwenda kuga muno no ngwĩcia kwina mbu kwina mbu na rĩu rĩ na ti rĩa mbere kwambia kuga mbu niguo kũu kwanza nĩ kũũru mũno mathuranaga o tũkĩambĩrĩria mweri wa mbere mbu ĩkambĩrĩria mbu yũkagĩra kũ tondũ rĩu rĩ mwĩhoko wa Wanjikũ rĩ ndũkoragwo ũkĩhingio nĩkĩo ndĩrakũria atĩrĩrĩ andũ marũmbayagia rĩu andũ aitũ a Mount Kenya rĩ niguo othe maingĩrire Tangatanga kĩereweke makĩriganĩrwo nũ nĩ Wanjikũ. Wanjikũ ena mbu tondũ ta rĩu ũngĩthiĩ Subukia rĩ wa mbere tũgĩ campaign niĩ ndekire statistics ya maũndũ marĩa ma affectaga Subukia. Ũndũ wa mbere mũirũrĩ niguo uria o affectaga muingi wa Subukia yani uria kwari hindi yo ya tugika campaign niguo 70% na no igo kundu kuria kungi andu maragia horo wa last mile connectivity niguo 70% ya Subukia mĩciĩ niguo ndiarĩ na thitima. Okay. Na no nyende andu aria me kuu mahure thimu niguo kana mandike ndumiriri nigetha niguo matwire kana nĩ njuko kana timu miaka ta 10 bwana John Mo sub county ito ya Subukia thĩinĩ wa Nakuru county nĩ ĩkoretwo ĩkĩrigia thĩinĩ wa mathomo mabarabara tarĩu nĩ wonete wiki ĩngĩ anake ya kũrĩa Ongirigĩ na nĩ twarĩtie ũhoro wa bara ĩyo haha marũrũnganĩte niguo rĩu nĩ ndĩ marathondekerwo no ndĩ makĩandĩka group-inĩ ho makĩnjĩra John Mo karibu huku na kamera na ngwĩciria korwo nĩ wathire ũmũrĩke ũhoro ũcio kũngĩarĩ kwega mũno no ndakwĩrĩte tũgathiĩ no tũgũthiĩ mheshimiwa no waririkana ngĩkwĩra tũthiĩ nginya kuo tũmũrĩke ũhoro ũcio ũhoro ũcio kuria kũngĩ ndĩronire okorwo nĩ ta Nyandarua mbathi yaturaga ĩgũganĩte andũ mahũrĩte mbica magatũma ũguo rĩ gĩtarũ gĩkĩ gitũ tũraria rũthiomi rũrũ tũraria nĩ koru kwĩna mbu nĩguo na mbu ĩno ndarora wega rĩ nĩ kũringana na mbegũ ĩrĩa mũikia wa kura Wanjikũ aikirie ahandire nĩwe wahandire mbegũ ĩno nĩguo koguo rĩ somehow rĩ ona gũtuĩka no ndĩrakĩmũcaĩra rĩ nĩguo no ndĩkĩmwĩra rĩmwe Mũthweri augire atĩrĩrĩ he ũndũ Mũthweri cingenagia mũno mwimbo wa kujidunga hauna pole nĩthobe tũthiĩ bureki tukina mheshimiwa Mbogo wa Mbogo-inĩ kuma kũrĩa mwena wa Mbogo-inĩ thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru na tukinake rũcinĩ rũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ watherũka thokĩamba gwĩthia bureki gwa kahinda kanini no ũngĩkorwo na kĩũria kana kaũndũ gothe oro gothe ũngĩkorwo nakĩo no ũgũkorwo ũgĩtũma ndũmĩrĩri kũgerera kĩbũgũ 721 reke twambe tũthiĩ bureki gwa kahinda kanini tũgĩcokereria nĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ ndũkae gũthiĩ kũraya.